Makiria matwarithia a nduthi 200 kuma kaunti-inĩ cia Kirinyaga na Embu aria mekuihuire matuko ya ni matharekeire na kuraga mwikuirwo mwe wa wici kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũndũmwe na gucina nyũmba ĩmwe iria yuma na indo cia mamirioni ma mbeca. Kurerikana nyũmba ĩyo ikoretwo ĩkĩhũthĩrwo ni ekinaĩ kũhithia indo cia wici na muno makiria nduthi ciao iria mahũthagĩra kwĩmathĩra ũboco wao wa o muthenya. Atwarithia aya makiuga makiria ma nduthi 40 ni ciĩtwo kwa ihinda rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku magĩthingata kuga ekwĩrwo acio mahũthagĩra mĩcinga gũtabania ciĩko icio na gũtiga arĩa manyita mĩgwate marĩ na nguraro njũru. Mwĩrĩ wa mwĩkwĩrwo ũcio nĩ ũtwarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya. Asino ni gũkorwo ni arigite kibikibi muthenya wa Embu wa yutuku riu arumiriro uga ereta kibikibi guku ni kuigaga oka kwenigwo ni andu ni bikibiki iratũraga cia guireha guku na imwe kuiyitwo Embu riu mami truck mamikora hare miringa iri nirio mundu ucio mamweterera o riria arathi kuica bikibiki yake mamunyita mamurehe guku kuonania kuria bikibiki cirehagwo. Kũgena kuo kaunti-inĩ ya Kiambu ni gututhukire gĩcanjama itũra-inĩ rĩa Gĩtamaiyũ kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mũtumia ũmwe kũhobanĩrio nĩ mũingĩ wa itũra rĩu akienda gũthara indo ciake iria atigĩte mũciĩ-inĩ wake thutha wa kwĩrĩkana nĩ oragire mũthuri wake mwaka mũhĩtũku ona thengia wa gũkorwo ndahetwo rũtha nĩ igoti. Agũkĩte kũgĩra atĩ indo na aragira na rori okaira hetoka ni ndikumirite. Kurerikana mutumia ucio ahũthĩrire gĩkundi kĩa atwarithia bodaboda nĩguo kũmũteithĩrĩria kuoya indo ciake mũciĩ-inĩ gwake, no itanya rĩake rĩa gũtha ihiga thutha wa kũhobanĩrio nĩ mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũrĩa ũkũihũire matuko ya ũkĩenda kũmũgera ngero. Nasikia vibaya juu venye mama analia. Serikali inaweza taka iingilie hii kesi ya mzazi. Maafitha borithi ni mekire mituki na guthara mutumia ucio kuma moko-inĩ ma mũingĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.